mundu utari na umenyo wa maundu maturariria thaici ndagatigwo na heno niguo na ne maundu maritu na ni tondu ni njui kwiri rucini ni tugeria kumatafania wega niguo na of course ni arume atumia ndiwe kana ni twikoraga hatika-ini atumia ni kuri ni hinya no ni hari gitumi ni hari gitumi ni tukuheana tondu nima ni gukuri niguo na tukianjiriria ndagitari ri hihi uhoro yo ri ni aingi marahutio niguo ni miaka igana kana hihi mwiri wa mundu mere wakitwo ri hinya wake ukoragwo utari atia tondu nginya riu ndiramenya hihi ona mbeu njithi ni rekora hatika-ini teo ndi thengio muno ni topic ino tunayo rucini rwa umuthi. I think ni topic ndiraigwega muno ngimiaririria tondu ti kwega na ti kwega turi andu mareciria kuhana ithu ni twi ground madagitari and tuguka kumiaririria ri I feel privileged because ni ndiramenya hari o mundu ugwiciragia uthi kugura ndawa iyo atoyo horo wayo kana mundu ubangite and on the same no tugu save mioyo umuthi rucini ruru ndawa ino ri inyuagwo ni mundu wina thina ucio ni ndu wa mbere either mundu munini mundu mukuru kana oharia gikorwo ari ni mundu koragwo wi desperate kana ni mundu koragwo wina hatari no ndungi angika kana rigi no ndu uramugia ena self esteem iri thi muno but ni wega mundu athikiriria menya atiriri this is not the solution kuri thina waku angikorwo mutunanite na ndagitari waku agakwira atiriri huthira ndawa yo kana nikukuhe ndawa ino on this basis kana rigi nikukuhe ndawa ino na kuringana na woka twaraniria nawe andu anini ni makona mathina maya because mathina mara tukoretwo twina mama turari horo wa erectile dysfunction so kuremwo ni kiga kia mundu megikaremwo hihi ni gukira na gukirira kwagirire koguo no giukire na kini kiremwo ni gukira uria kiagirire no giukire kia gukira fully giukire rigi giukire hanini giukire rigi na mithemba maingi rigi no giukire na kihore no giukire rigi na you know ni undu wa maundu matiganite niguo maundu maya ri andu nginya mara avoid kwenda kwa kumenya atiriri ni hano gu niki ndiragerera horo ucio nigetha tukoo tuki avoid mathina maya maliku ri ni fati kumenya atiriri hatiri thina utokaga na gitumi no andu ngi mara avoid riri itumi ici na andu ngi mara avoid itumi ici ni undu wa riri angi matiwe ni uru angi ni kwaga undu ungi na angi ni ku mislead haya na twe hau ri riria kiga kia mundu me kiare aremo hihi ni gukira kana giokira gutagirire ri itumi imwe ingicungereria hihi ni iriku ni undu wa mundu ratwirorera hari mundu munini tuge rigi ti mundu mukuru twaigwe tuge kuma mingi miaka 25 kana rigi mundu tari muhikanio ucio ni mundu wa mbere no kia gukendwa maundu maria rigi ekite na hau thutha-ini wake kana rigi ni undu wa mikarire yake hari mundu ngina kio riho mundu wina middle classes kana miaka no tugaga no life starts at 40 uthi na mbere ucio ruwe ni ahikanitie hihi ucio nakira hikanitie na ni njugaga na nditigagira kuga atiri tumiaka tu ni tumiaka twega muno mundu bagia muturire mwega muno because most of the people hau no mabagia kurathimiro ni akirathimwo ena tuindo twake mirire na mikarire no icangire hari mundu ngi ningi o miaka-ini oro iyo ena mathina ma mwiri he mathina tukoo twi connect na mona age ingi kuma miaka 35 40 50 60 ucio nake akorwo ni mathina macio ndari no ndungi ena murimu ungi uramugia thiini wake no ndari no ndungi tondu ni amenya atiriri hau nginyite ri no ngorwo ngiremwo ni gukorwo ngitabania wira uyu wakwa kana kihiko-ini giakwa but no njethe ka rescue kana kaundu kangindaithiriria ni undu wa shame ni undu wa kurugamia mucii kana lingi ni undu wa gukorwo ringi na igwa esteem yake iri thi muno you know kana atiriri the only way ingihota gwiteithia kana the only way ingihota guteithika ni kuhuthira ndawa ici tondu ndirakenda gukinina mucii ndirakenda gikorwo ngiconoka but ena thina we thiini wake no ni ari mundu wa guthi kwaraniria nake hari mundu ungi ningi nake ahuthagira ndawa ici tondu wa riri ndoya ati ni ufati guthi kuona ndagitari akuhe ndawa ici 1 ni thoni 2 ni hari rathi kuonera ndagitari tondu heko ndagitari orokiendaga ndungithi imagine hari mundu nyuaga ndawa icio ni undu wa gitumi kiuru igo ni tukwaria mandagitari ono muthi ati wewe bakuja kwa nini uragirio ukabokerora age ukabokerora wira inine tatira ona ni acautire
na hiyo no coke okorere hiyo na ndagitari wako na hiyo ni mwithi ndiakiuga yes na ngena volume kitaigwe tutigituika mandagitari tani ndigituika you know yeah our ethics ta mandagitari yes kwarania na mũrwaru ifati ko very private and confidential yes no hali angi magwitaga raini-inĩ but also tari una thibitari cia thigari cia kietwo icio cia privacy but it's supposed to be private with a lot of privacy no hari mũndũ ngĩkwanĩrĩra nginya ũrigwo niguo na tari no gweta horo wa mĩrimũ kugo he ndawa hihi cia mũrimũ ũngĩ ũngĩanjĩrĩria kũnyua citampe na mwĩrĩ waku yes mũno makĩria kĩga kĩu wĩta mũndũrũme ni kuri mirimu andu magiaga especially the lifestyle diseases singiaga ku manage wega na itwali ti horo lifestyle diseases ndege no sinze diabetes horo high blood pressure mathira mandu manyuagira ndawa for a longer time yes ni tumitaga long time conditions yes uri goikara nacio basically lifetime kana long time niguo hari mundu unyuaga ndawa icio no ndamenyaga atiriri thino cio wake awa affected ni ndawa ici na hari mundu maundu madakaragia muno sometimes tuhana ta mandagitari na ndagitari ni ndakaragia let me be very honest hari mundu menyaga atiriri mundu uyu uri ndimuhete ndawa miaka 10 naga suspect atiriri no gukorwo ni akorwo na gathina gaka acio no ma introduce andu acio ndawa icio ndagitari ru no ukwe ile cia diabetes cia guthukira ri ndagitari no yo uko introduce na tondu ni mamenyaga atiriri most of them itwaranaga egukorwo ne mundu ni wete ndawa hakwa ihinda inene muno take ndimuri kana ni gathina kau wakiaraniria hawa kimwira na ni mani wamenya tondu ni wamenya it is definite mathina mo makoragwo mari aigine mama introduceaga without the right prescription. Okay. Yes. Keguri ati ndagitari weight kana kedemete weight kana ko we mundu na weight muno ri no icagire he mundu me kiga kiguko kina thina. Yes. Okay. Simply because you tell you horo wa weight. Most of them weight yokaga na cholesterol. Yes. And remember cholesterol ikoragwo iriha ikoragwo eklogete thini wa mikiha. Okay. Na mikiha no tunafatara ikoragwo igitwara thakame sufficiently thini wa mwiri wa mundu na ndio mundu meakora kiana kindu to kwarahuka ri ni undu thakame ni ingirite thini wa mwiri wake wega. Okay. Yes. Koguo ri one thing tuna kindu itako insufficient blood flow. Thakame ndirashira uria kwagire na iko ndirashira njiganu nako ndirashira njiganu hu ni kitu tukona mathina macio makora ngi mundu suda arahukora kwagire and nigetha ahote kora kiarahuka ri anyuaga ndawa cia gutengeria thakame niya cihote gukinya thakame kigeine kiriko and that is where the problem comes. Hau niho thina urokira koguo ri ngikonyitega ndagitari ti mundu wothe tondu kainge ndeto iria tuiguaga cia tukiribotio na ithuĩ ri ni andu aria hihi marathie nja wa kihiko ainge nio hihi makoragorwo victims kiundu-ini giki gwatuika ucio ndarakiri mama wa mucii ki koguo ona micii-ini kwina andu marahuthira ndawa ici thini wa setup ya kihiko. Yes. Na ni magioka na magitwira atiriri ni huthirite ndawa ici for the last 5 years, ni huthirite ndawa ici for the last 10 years, ni huthirite nyambite kuhuthira ndawa ici because ndonire ru mucio wakwa ndungirugama anymore. Na ningira ndira nginya mama ni huthagira. Oh no. Yes. Haya nigetha tutathaure maundu ri tondu kaingi tuguiga rimwe ni mokaga na maundu ma esteem mundume agiro ikurigana na ndagitari na kuringa tondu andu of course andu ni tofauti na mahinya ma mwiri tofauti na wira uria mundu arutaga na physical activities no generally nigetha mundume arahuke aigwo ni guika tondu hena ngena omenda guthie kahinda karai ko ndirahitia aigwo ni normally aigwo ni guthie kahinda kaigana atia tugaga mudurume well it depends on your body na ngidipendaga na BMI yaku mwiri waku uri hana but ni ufatie guthio kahinda we ukarugendo kega we call it from maybe 7 minutes if it is possible. Okay. Dakika mugwanja because he hado hagikinya itumite PE tumite premature ejaculation na ningine soka ningikana mathina maturaririo horo wa mohoro wa ED ni ukaga after aingi magigana mathina ma premature ejaculation kana aingi kurikia na ihenya angini magia na mathina macio makori ngindagihota kwarahuka ringi tukamita ED na kiyo hindi anda marahuthira ndawa ici ndio mahuthira ndawa ici matikona mathina ma ED. Haya tonjie riri ndawa ici tondu cie thoko ri ndiwe cie ni njuru tondu ni hikirehetwo hona gitumi segwo ni kuhuthirwo ri na riu watuika ni wa mihuthira uru niri good ndawa ici thini wa market na cie duka-ini cia ndawa na ndawa icio ni duka njitikirie kwendia ndawa
kugu dawa twenda kuga ati ni dawa itiketio koro e market-ini but kire tuma dawa ina koro ire njuru ri ni ku abuse. How do you abuse any medication? To dawa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa ku abuse dawa ici nĩ dawa oro yothe ũragũra thĩinĩ wa chemist kana rĩngĩ nduka-inĩ ciendagia dawa ũtarĩ na prescription, utandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Dawa oro yothe ũrathi kũgũra nĩ ura abuse prescription kana nĩ abuse dawa ĩyo angĩkorwo ndũhetwo nĩ ndagĩtarĩ. So in the line of tukĩarĩrĩria ũhoro wa dawa ici rĩ, aya marathi kũgũra dawa ĩyo nĩo mambicaga dawa ici because nĩ ũhote gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku because they are allowed to be used. Ni ciĩtĩkĩrĩtio. Okay. No nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũthiĩ ũheane history yaku handũ na nĩkĩo twĩtaga kĩndũ gĩtagwo consultation. Nĩguo Ũthiĩ he ndagĩtarĩ ũmũhe rũgano rwaku tondũ ũbatiĩ kũnyua dawa ici ũtaheanĩte history yaku. He dawa ũnyuaga, he condition ũkoragwo nayo, woerwo BMI yaku, woerwo cholesterol levels ciaku, woerwo risks of stroke and everything nĩgetha ũkorwo ũkĩheo dawa. No kũheo dawa nĩ ndagĩtarĩ because they are in different milligrams. Oh, okay. Hali mũndũ ũrĩgĩ gũthiĩ abatiĩ kũhũthĩra 25 kũringana na ndagĩtarĩ agũkorwo amuonete no arahũthĩra 100. We na hali mũndũ wambire na 25 tondũ ndoĩ akĩgwa 25 nĩ atuĩka resistant thĩinĩ wa mwĩrĩ because any minute watũmĩra dawa nyingĩ ihinda iraihu dawa oro yothe ũngĩmĩhũthĩra for a long time thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩtuĩka resistant. Ĩmenyagĩra mwĩrĩ waku ũmenyagĩra dawa ĩyo ĩgatuĩka flat ũkongerera 2 milligrams agathi 50 akongerania nĩ arĩkinya 100 na harĩ mũndũ ũrĩgwa ikwĩra atĩrĩ tondũ nĩamũge mwĩrĩ wake nĩ mwega na ti mũritũ ndarĩ na cholesterol na nĩ kijana aroya nginya 100 akongerera kĩndũ kĩngĩ igũrũ which is very risky. Hau nĩho rĩgwa maũndũ marakorwo me maritũ na nĩho maũndũ maratuĩka makagarũrũkana. We yes. Okay. Hugo generally yaguo nĩ kũhũthĩrwo nĩ uhetwo nĩ ndagĩtarĩ ambio history yaku na hihi nĩ ũkũhe na dawa ĩngĩ nĩ itwaranaga. Yes. Nginya ũkũhe dawa kũringana na tuge for example in lifestyle disease nĩ ũkũhe dawa ĩyo ambia rori hũthagĩra dawa ĩrĩkũ ona normal day hĩndĩ ĩrĩa manage lifestyle disease ĩyo nacio amenya ahũthĩra milligrams cigana, amenya ahũthĩra dawa ĩrĩkũ, amenya ũkũhe dawa ĩno na pengine nĩ ũkũhe dawa ĩngĩ angĩgĩciria ĩngĩ no kore ĩngĩ na hinya mũno rĩ no akũhe nginya dawa ĩngĩ ya kũhorahoria. You see, but now the problem tuga terere arĩgĩ mathiaga kũgũra dawa ĩno without any knowledge, matena na knowledge ona ĩmwe na nĩkĩo ũrona mathĩna maingĩ magĩũka because hena mũndũ athi kũhũthĩra dawa ĩno no ndũĩ mwĩrĩ wake ũra operate atĩa. Tuge for example tuge rĩngĩ ta ĩno since ndũkoretwo ũgĩthiĩ check-ups, you don't even know the risks that you have either no get any lifestyle disease na probably kwanyu family yanyu rĩ nĩ rĩka history kau na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ check-ups cia maita maingĩ nĩ njega. Hĩndĩ ya thirikari ũrĩa atĩrĩ well mwĩrĩ waku ti mũnene no tũrona wĩna cholesterol wĩna risks cia kũgĩa na BP nĩ kũhota kũmanage nĩ kũmenya atĩrĩrĩ we ndũrĩ wa that list ya kũhũthĩra dawa ici. Angĩ maragũra dawa ici ona ndũĩ kana ena risks cia kũgĩa mĩrimũ tũtaga lifestyle diseases na nĩkĩo ũrona tũkĩgana mathĩna macio nginya magakorwo rĩngĩ andũ magĩkua. Yes. Nĩguo. Haya. Koguo dawa ĩno tondũ wambe twamba twĩtĩkanĩrio thoko-inĩ tondũ kwĩna bata no aigwo nĩ kũandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ prescription na ti ũthiĩ wethe ndagĩtarĩ ũmũwaine akwandĩkĩre tondũ wa Kenya twĩũĩ mũno. Oya Dr. Karo tandĩka prescription ĩno no sign asa nĩ ndagĩtarĩ woete history yaku na agagũthima. Haya rĩu rĩ nĩ atĩa ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha ĩgatigĩra atĩ nĩgetha rĩu twaku nginya nĩ ũkinyire gũkua. Yes. Tuge mũndũ ũrahũthĩra dawa ĩno rĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna definitely. Hena thĩna ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo erectile dysfunction kana ED nĩ tũtaga na njĩra ĩngĩ ũhoro wa kwĩhanda. No ũkorwo rĩngĩ ana mathĩna ma ũkorwo rĩngĩ arehanda akagwa, arehanda ndeka nini, arehanda rĩngĩ atarĩ strong enough nĩguo akakĩona the only way angĩhota gũteithĩka nĩ atũmĩre dawa ĩyo nĩ wanyua dawa ĩyo nĩguo kĩreka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ tugire wĩna insufficient flow kana rĩngĩ blood thĩinĩ wa ciĩga ciaku thakame yaku ndĩracerera na tijiganu ndaĩ no kĩndũ kĩa mbere ĩkaga rĩ wamĩnyua rĩ yambagia gũteng'eria ngoro. Okay. Kana gũteng'eria thakame general thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yateng'eria thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ na andũ aingĩ nĩ makoragwo andũ aingĩ nĩ manyuaga dawa makigua side effects immediately but they will bear with them because nĩ maenda gũkorwo magĩka atĩa maigua magĩtabania ndeto. Anyua dawa ĩyo ĩteng'eragia thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ na rĩrĩa thakame yatuĩka nĩyateng'era thĩinĩ wa mwĩrĩ what happens to the heart ĩgatuĩka overworked. Okay. Koguo ũrĩa ũraingĩria thakame ĩno ĩraruta thakame ĩtuĩkaga overworked tondũ nĩ gũteng'era na nĩ gũkorwo ĩgĩpump thakame nyingĩ mũno kuma ĩgĩtwara na nja na thĩinĩ and what really happens mũkĩhora twaraga thakame kana ũigĩragia thakame rĩ kana thĩinĩ wa mĩkiha yaku ya mwĩrĩ rĩ nĩ kũimba imbaga. Ũrĩa wa kũingĩria rĩu thakame ũingĩre na kũruta because no nginya wĩimbe tondũ thakame nĩ nyingĩ no nginya ũcreate ĩna hinya it creates no nginya ĩgeri gwĩka atĩa gũpump na hinya mũno
So what happens to mukihoyo hedira rige thakame watuka rige no wareki horo ucio ni gucangaga ugahoha o rimwe okay na rige hari nge kwa gucokorea hana giko hana igacanga nikyo igwa litwage na risk cia nginya strokes wapokarigana mundu ucio wahurithira dawa ino most of the time ni akoragwo na cholesterol thini wa mwiri wake koguo erageria gwitindikiriria kundu kwina nginya maguta mundu ucio ri ndanamba kuheo dawa cia kunina maguta macio thini wa mikiheo nigetha kuhena passage njega ya thakame na circulation ikorwo iri njaga urotuka thakame ngoro yatuka overworked ati thakame ni kuhota kuingira ya kwagirire but now kira ngoro yareka ri ni gutuka stress tondu ninagire kuhura thakame ndirakinya nikyo igua ngire kuri andu magia na clots angi makagia na ruptures riu mikiheo iga burst yes to no ta mai maingi me mubaibu ndungi hold koguo no matuthukire yes no zo kaigua atiriri hari mundu uranyure dawa iyo no ndanatabania giko giki irabidire ringi to mwene tukire over stressed ngoro ni tukire over stressed thakame ni tukire ni ingehire muno thini wake wa mwiri nikyo igua hari andu angi mekaga atia makuaga na ndu ni marakuna ningi makwite muno no andu matimenyaga atiriri ni dawa ici marahuthirwa gutagirire I'm very sure hari mundu utaroya atiriri the risks that comes na kunywa dawa icio to ni ire mathina macio neno gutira makania age gutira makania age kuringana na mwiri waku okay yes it depends with your body kana ringi mataga na mwiri waku nikyo iguaga ringi angi ni maragia stroke angi makagia na mathina ma ngoro akiwa ringi nake hari mundu rathire ningi arero ngoro yake tondu no ni ra pump na ni huthirite kwa ihinda nene muno ri nginya ngoro ni nenehaga na heart conditions mathina maingi koguo ona no wage gukorwo thina ni hau hihi wage ona ukihone wage no tofore wega tore toforete we no tule na mathina no ngoro ni anenehire yes to ningi ni atuka overworked muno ni rahura ikaiba muno ikagia na kindu gitagwo kuneneha ikaneneha na angikorwo horo yo ni ugwitabania kaingi tukiuge hihi kiumia ni uratabania ta maita ta matano na it is very risky ni ugwati munene muno makiria na niki hihi ciothe ni cia blue kana ni kuri rangi ungi kana ni nyingi blue ni content that is no gucuna gundu ngendu makwenda mamenya tondu dawa ni ciukite nyingi ndiraigua ciana malitwa maingi muno tiro to metaga blue pill kana etagwo Viagra ciukite nginya mithemba maingi muno ingi ni taramenya kana ringi ni counterfeit cia iru itari cia magendo na ningi rikyo andu ni mukio gwithondekera indo no uthi ukagura dawa icio ringi hari mundu ukakimururagiria kuria to jigua ciendagio nginya ta thwiti ni ciendagio anywhere wani ukashikia kundu kuria na andu ingi kona hari mundu ringi ta irafu ni ciendagio yes mundu ndu ekora utete dawa yo nuko dawa ringi otithime na tindole wega ni thirikari dawa tihitukie na dawa icio ciaca kugura mathina macio make maikuo ni ciukite mithemba mingi muno toginye kora ya blue ni kuri mithemba mingi muno but bottom line ni kuga atiriri thie thibitari mundu arora mwiri wake uhana atia aheo dawa ni ndagitari nigetha akorwo akihota gwika uria arenda but now this is not the whole solution niguo solution ya ED ri kana ringi akorwo ringi na mathina macio gukorwo ringi ugitabania horo wa kihiko ni ukana maundu maingi muno na dawa ciekuo nyingi cia mithemba ingi okay like kule ni batahuthagira dawa icio at all kuheana thini wa thibitari ciao ici riu cia ino blue pill ino why because dawa thikwe ndagitari mwana niria nake mwaka consultation ni yes muroraga mathina maku ni mariko tukaire kurora mathina macio maku ni mariko na kuri hindi it calls wana wathondeka thina ucio uria wina guo thini waku ona thina uka wirehete gu mwenyewe tuge for example ni ukaringia na mathina ma cholesterol tuthondeke ringi aheo dawa cia kunina cholesterol hari mundu ngita utaniragora kiheo dawa ingi cia muthemba ungi niguo ona by the way thibitari nyingi ciheanagwo dawa icio andu amakomena testing kana investigations meka testings meka investigations taithu kawa health tukaga testing tuka investigations tugakuhe dawa ciagirie kuringana thina ura woka naguo winaguo we ko thina waku ni uritu hini undu wa cholesterol kwamba kunina kana ringi tuge ringi ni hora lifestyle diseases ici ndukoretwo kiho dawa ya kwagirire hari kithira tungi correct mu correct thina ucio immediately ona tunginya mukoro kimukinywa dawa icio koguo kira gufati gweko ni kuthondeka thina kira hete thina ucio niki because hari kira ko kira hete thina ucio yes niguo hari mbeu njithiri ni ukuitete he maundu maracangira maundu maku ya sheria mkoroni no menyo ndira
Ni kuya ni usiri no nginya tukihũthĩra colloquial language no nĩ ramenya wa ndĩrauga mũndũ gĩko kĩu handũ ha gwĩkĩra mũtumia nĩ ũretabania nake maũndũ ma nĩ maracũngĩrĩria mũno na rĩu makoma mena kĩndũ gĩtagwo guilt na nĩ mokaga thibitarĩ-inĩ citũ mũno aikwĩra atĩrĩrĩ niĩ njoete sheria hakuhĩ mĩaka fulani mkononi yes but nĩ ndĩreciria kũgĩa na family na nĩ ngeretie because no ndageria kũgeria nĩ ngeretie gũkorwo rĩngĩ twĩna girlfriend ya kana mũirĩtu wakwa nĩguo tukageria gũkarema tondũ na niĩ njĩkĩte for so long so what happens aingĩ maroka kũrora rĩrĩ am I okay no ngorwo ngĩgĩa na mũciĩ thaa ici no guilt ĩrĩa enayo thĩinĩ wake rĩ nĩ kũmenya nĩ ekĩte ũhoro ũcio for a long time nĩ mũrahire mathĩna maya ageria rĩ akorwo ndarĩ handũ angĩthiĩ one ena self esteem ĩrĩ thĩ guilt ĩramũgia and again tugaga hĩndĩ ĩrĩa maroya sheria mkononi na hĩndĩ ĩrĩa matabania gĩko gĩkĩ it is never the same the pleasure it is never the same nĩ tofauti koguo mũndũ ũcio kamba kagĩa na kĩndũ gĩtagwo anxiety hena kũmaka na makarĩ akorwo rĩngĩ ndangĩtabania ũhoro ũrĩkũ koguo monaga wega nĩ akĩgũre ndawa handũ hao tũke tũrore atĩrĩrĩ nĩ fine nĩ kĩoete sheria mkononi for so long tũngĩgũteithia atĩa tũngĩamba tũrore kana rĩngĩ hena kĩndũ gĩtagwo hena repair tũngĩka hena kĩndũ ũngĩheo ndawa ũngĩheo kana he handũ wĩthũkangĩtie na he kĩndũ ndakwĩra he maũndũ mangĩ tũngĩka ĩgakinya to nginya manyue ndawa icio no tumahe ndawa cia gũthondeka thĩna ũrĩa ũrehete thĩna ũcio na mũndũ ũcio akorwo normal nĩguo koguo ũrĩa basically nĩ kũrĩ na kĩhonia to nginya ũkinye stage ya kũhũthĩra ndawa ici kũrĩa twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo stress harĩ arũme na ũrĩa imahutagia tondũ kaingĩ he mũndũ ũtarĩ na lifestyle disease ndarĩ na hypertension ndarĩ na diabetes ndarĩ na sheria mkononi no bado ena thina ti thina ari naguo tondu agikirora ga history ri ni akoretwe sawa stress muno ni cungagiriria mathina maya na ni stress yari andu magiaga thini wa ihiko ciao communication ya ihiko mikarire ya ihiko economy ni economy ya zangira economy no izangire maundu maya ni zangira maundu maya tondu wariri ungikorwo na maundu maingi muno mbere yaku ndwikite mujo muri ni ukinyire ni wetereirwo kwa ngi magia na mathina ma stress na gakicoka kagia na mathina macio makorwo ati ndangihota go perform at all so what happens mundu ucio ri ethaga undu angi kana ihenya kana kindu anginywa na ihenya ari kihoro ucio nigetha eherere athi na mbere na muturire wake niguo ndagitari nju ni kugwetete uhoro wa ndagika 7 eci average no hena andu menda guthathaũrĩrwo atĩrĩrĩ omai koguo nĩ agũthiĩ makĩria ma ndagĩka 7 we sawa kana okay nĩ mũndũ ũcio ti mũrwaru okay na tũrari horo ndagĩka 7 ciho nĩ tũrari horo ũcio hĩndĩ ĩngĩ how you achieve them I mean how it comes to 7 minutes nĩ kuma rĩ nginya rĩ okay yes ti ukire wĩra-inĩ no kũrĩ tũgũkĩrĩ bata ciothe wĩgiri wambĩtie kũrĩma no nginya kĩambe wĩke maũndũ watu tondu riu he mũrakĩũria kana we agĩthiĩ makĩria ma ndagĩka 7 no ningĩ ndagagĩthiĩ mũno because harĩ ũndũ twĩtaga ningĩ prolonged okay nĩ thia igakĩra harĩ mũndũ ũrĩgĩthiĩ akinya hakuhĩ nginya rumuruti agĩthiaga okay rĩu ningĩ akinya hau nĩ ha mathĩna mangĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu nĩ ha ningĩ ona mathĩna maingĩ niguo haya twari uhoro wa tukũrĩtie uhoro wa weight na hihi maũndũ mangĩ tuonaga hihi ndika mandagĩtarĩ tũraikara hana ndagĩtarĩ gũke physical activities nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ĩna kũrĩ mũtumia na kũrĩ athuri no harĩ arũme gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ yao nĩ yatuĩka active no ĩteithĩrĩrie yes twari uhoro wa exercise ici rĩ na nĩkĩ tugire hetwo mĩaka tũkinyaga ngari parking gũtirĩ kĩndũ tararĩa kĩrĩa gĩothe kwenda rũcinĩ raji nĩ kwa afford kũrĩa wega biũ hĩndĩ nĩ mũcemania na arata tukagĩa na mathia ũkaga mathaa ma workout kĩndũ gĩa kerĩ tondũ wĩna maica mega ũkambi gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo overweight because andũ nginya mambagia kũgĩa tũmĩrĩ hau nĩ mũcemanagia mũndũ akwĩra he kawanorire kwa rũga maica ti moru those terms nĩ ciendaga kũrorwo mũno hĩndĩ waigua andũ magĩkwĩra ũguo wakĩmenya atĩrĩrĩ it's called for exercise because the minute mũcio mwĩrĩ wambe ũkorwo ũkĩgĩa na mass kana wambe ũkorwo ũkĩgĩa weight nĩ kuga nginya maguta kana mwĩrĩ waku nĩ wanene handũ wa mĩaka na wanene hatera thĩinĩ ekũndũthiaga check-ups so ũhoro wa exercise nĩ tũkorwo tũkĩra andũ aingĩ meke exercise na angĩkorwo
ni urabatara exercise most of the time ni makoro mwiri waku ni uraneneha ura gutagireire koguo ni wakoro gibatara exercise ni njega ni teithagia muno ni teithagia na horo wa circulation of the blood na koko rigi gutire na maguta makwa makigera handu kana maraclog kana marahinga handu exercise ni teithagia muno horo wa tugutugaria kaingi ni lifestyle njohi thigara kaingi andu ingi manginywa njohi na hindi wa na kigo ni makiuga hi ni maiguaga hinya ucio kaingi no hi after ni kuringanaga icio nacio iracangira atia gwikora haha hindi wanyu wa njohi nyingi kana thigara nyingi kana kire watuhuthira muno ni ki affectaga nerves thiini wa mwiri waku nerves ciaku ni affectaga na kwanza unginywa thigara muno igua mundu cinegera mathina ma nerves ni agĩa na mathina ma gukorwo ringi ndahota uhoro wa kihiko na mundu ringi agĩa na mathina ma gukorwo ringi ndangihota kũgĩa ciana na kwagĩria because hari ndũngĩnyua muno cinyihie nginya mbego yaku hana ta mũndũrũme cinyihie mbego ciaku hana ta mũndũrũme so indo icio twera andũ mamenyerere muno hindi ũrahũthĩra indo icio overdo hingo ciothe those are the results that comes along na maũndũ macio tũrarĩrĩria thaa ici so it is always good kwa gwĩka makĩria na ningĩ kũrĩ na mĩrĩre mĩega ndũgĩkorwo rĩngĩ wagĩtuĩka atĩ we wĩra waku no kũnyua njohi nyingĩ biũ ni wale nyama nyingi muno ni wathukia mwiri waku so indo cio ciekaga ndaka ya mwisho ri every addiction kana kire huthira muno thini wa mwiri waku ni githukangagia nerves na no kitu aingi horo andu aya lifestyle diseases maginywa ndawa for a long time kurora ciagireire kira ciekaga ndawa icio for a long time usage kira ciekaga ni kuthukagia nerves sigia kurorwo wega kana sigia kumanage na kwagirira ndawa icio niguo na nerves ni ikire ginya macini ni ne turariririo horo wayo nerves icio cikoo receive thakame tukoo twikatia nigetha tukoo tukigana kindu gitagwo kwihanda niguo kuguo ona maundu mau in the long run mahota kwa kwanjiria thaa ici no thutha wa kahinda karaihu no mathie macungiririe mekore hau haya twari horo wa ndawa no tutaririo ri ingira thiini wa mwiri na uria ikaga no tondu wa maundu fani anga ngania ni ikarire Wanjiku ni ikarire nikio riu tondu bugwa agigiko tondu ego ni kuhuthe mwiri wajagia kureact thutha wa kahinda kaigana kana uguo nuko ukianjia kurutithia wira mwiri kahinda kaigana atia na ungikora ni wanyua tondu turakiariria mundu hihi wikorete ni agurite ni anyuire na partner aragikinya guthie ungi situation niyo na njire hana ni ati ungika hindi onywa ndawa iyo ri hindi hetwo ni ndagitari akwagiriire ri enyuaga 30 minutes earlier 30 minutes utanaingira bara 30 minutes anigio wana andu ingi na ndoci ni matubare ngire maiguagira thona tondu angi manyua magiaga ndawa icio hala magiraga ukamereria hau ona heagwo na tumai ukaigua ati mundu nikia meria na thi kuria you know because maheagwo mbere wagikinya harä rä u ningä å gakiaga nakona mahinda maritu muno na makagia na side effects nyingä muno tondu igua mundu ni ario ni kiongo ni araigua kiongo uru ni ara block ni aga kuigua wega ni akaga kuigua nginya kindu kiranunga kana ringi yes netiaga senses imwe na kigua mwiri wake ni makona mathina maingi muno mundu ni igua nginya hari mundu nginya ungi faint hari mundu nginya ungigwa hari mundu nginya ungikua you know because mwiri twikire active ngoro ni rahura muno na what we need turani mundu ucio ari kihoro ucio nigetha ngoro yo outlet nigetha ngoro yo horere the minute mundu ucio ari kihoro ucio kana tugena kindu tagwo ejaculation horo ucio gathira na takame kambe gucoka kuria yumite handu kitugia na kindu gitagwo mundu ni ahoragira no mundu uyu uri aikarire for so long etereire na mwiri no kinoge kana ngoro no inoge yes niguo na riu ri reke ni kuri undu taru icio ici ni rito ungikora mundu we situation ni teo ri ungi kana ona mundu we menye angika atia is there anything you can do the hema ndo maiguaga ukwiragwo ndagitari immediately kuguo ni utengere thibitari na ni meragwo kana ringi andu ni moi hari ndungigwa unusual ni igwire to faint ni igwire ta dizziness ni igwire maundu maingi muno thini wa mwiri oya nduthi very fast ati no ndungi no thibitari ni ukiheo ringi ni makumenya megugwika mekwe first aid niguo no ngi metigaga mariga guthi thibitari arorete na othie kuga atia na hindi ruo ukinya thibitari hindi oro meyo thigari arongie ni kuri goruku ya uri ya ruti already kuguo ona ndagitari no kaba ugitharu hado ko ringi undu no prolong ringi hocokera he mathina mangi na to we ndagitari ri na ni ukorete na cases na ona tondu ni turienda tuge tukaririo horo ucio ri niki kiracungiriria
gwikora ha tondu ngwici kesi cirongerereka o muthenya na ona tuguo iga kwina ndawa nyingi o hitari legit kana ciukite thoko-ini ri ni kuonania market ikuo tondu kindu gitingikirehwo gutari na thoko wa wihia hari mundu hatawiro ngerutaga tiga kwendia ndawa icio because market iri kuo na ndugire mahuthirite ndawa icio ni mokaga na matuka mateithia makoretwo na mathina macio ma ED ni mokaga kuri ithuĩ na tukamateithia but now mathina maya mehaha ni undu wa ki one thing angi matihuthagira ndawa ni kwenda ni kwaga nginya kumenya okay hena kuko kena wa mbere hena wagi wa umenyo hari mundu ungi introduce to ni arata to madaktari mtaani washana arata mtaani haikwira hai nikiwe no ngige no urweka hinda kana hige hena bara ndiraroire muno nginya ndatambulikana muno agicira nake no agerie hari ungi nake wa introduce ringi ni mathina mari akoretwo ena muringi mirimu akoretwo ena akaga undu ungi no na aya ri ti andu ingi maikaraga thi magataririo before unyuite ndawa ino actually hende mundu akagwa kwa thiftari aje na nyuite ndawa for whichever time ni hota kumutariria what really happened what really goes on na kanjira wa I wish I knew. Kafigia menyete mbere because morimu mothe urajira ri nikoretwo ngeigua nginya kora atiri gukorwo ndi haona ni anga no ngai tondu morimu mothe wa he ndagitari no ngai bari ni wendagiuka tungigika ati nitwa kimenya tugota guteithia okay kitombe tukiri Dr. Karen njo tukire na ciuria tuko tugicokereria tuthi na mbere na kwari tori horo wa mogwati ma ndawa cio kwongerera mayo mwiri of course ni mayo hari thini wa miri ya arume twakiria maundu maingi muno makiria no cha muhimu ni ndawa ici no nginya ukorwo wandikirwo ni ndagitari ni undu wa mathina matiganite na gaguthima tondu cikiri ku no agwo ni kuheo ni ndagitari ti ati ni gukigura over the counter no tuguthi na mbere na kwaniria na Dr. Karen ndukae guthii haraihe tombe tukunde mbai twacokia ritho akahinda gatakire kuraihu ndukae guthii haraihu Orerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hinya star 675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. We mwega muno mwiroreri omuthe ndigwe ndinekeno muno makiria ni rutwira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na nitukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu aitura riri tukanete muno mundu wa tatu guka gutucerera na ugiturehe tuindo na nitugukena muno Muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu magatunengera matangi mau
matunengera irio iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatua tatu rais kama 1 2 3 Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ. Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene. Ndire mucemanio na Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba ile tuga household 550 magana matano ma 50 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaisi ndi mwena wa Kurum guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana mugwanja irio. Tuhaha ni undu wa loto. Ni tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. Twagicokereria guku thiini wa Kameme TV turathie na mbere gukorwo tugigithomithia kana tukiareria maundu maria mokanaga na ndawa ici cia gukiongerera mwiri hinya kana cia gukiongerera mayo thiini wa mwiri na tukiriona gukuthua no tugikiaragia maundu maingi na Dr. Caroline ari kahwa-ini no ni wega muno tukiareria maundu maya rucini tondu mothe kana ni hwa-ini kana bare thiagwo anytime anytime health ukienda gukihorio no ndawa ici iranyuo rucini tondu hena andu maragithie nyumba cia gendi rucini tetero ni tabanagio anytime no ririkana it's not the bottom line ya muturire ni kuri maundu maingi muno ma muturire hatire bata ugure nyamu ino ukorwo wi shuja then ukwire mbara-ini na guku utire 21 gun salute wathie ni wathie ni arakwire mtu andu ari akahinda gakuhe muno makiria ndanokira athie baya ndareka atia ndanauma ndagitari ngwenda twarie kaingi tondu maundu ma kaingi matwaranaga atiri hihi andu matiganite no he andu mahuthiraga njohi hihi me nyumba cia ikeno toguo iga nyamu ingi ndawa ici ni nyumba cia ikeno kana hihi hari ugithiite na mwendo waku ni ukioe na ni muoka na njohi na ni ugucoka uhuthire ndawa ino ugwati wa indo ici cieriri wiha ndawa ino ri na njuge atiriri hari mundu nginyua na njohi handu ha mai na hari mundu nyua na energy drinks tunakuwa na cases ta icio mundu akajira ati oniona menagia na kena it is very risky. One thing hinde wanyua njohi na wanaigua mundu nywete njohi circulation yake ikorwo iri iguru very high ona niyo makiuga ati ona mundu afati gutemo anywete njohi na nima thakame flow ona hari mundu nyua njohi kona ambie kuruta mikiha you know because that is true kire njohi ekaga ri nituma nginya thakame icere imagine mundu cio ona normal day hindi ria tanywete ndawa iyo tugerege ndanywete ndawa iyo na ni atafatania horo wa kihiko nigetha horo wa kihiko mundu tare murwaru ona ketha kamire tengera nigetha kwa kihota kuruta wira ucio wega nigetha circulation ikorwo iri njega o mundu oro uyu no wanyua ndawa na nyua na kindu gitagwo ta energy drink kana njohi ninge ndawa ya kuongerera hinya na ena kindu aranyua ya kuongerera hinya ungi thiini wa mwiri wake I mean energy ria thiini wa mwiri ucio ni nyingi muno excessively na ni very risky andu cio nginya igua maragia nginya stroke kana ngino mucio wangi no wakue because ahuthira indo ingi ndito mwiri wake no ngoro yo ni atuika too much ahuthira indo ciothe ndito na ti ngoro emenyerete gwika uguo nathie bara-ini ndito bara ndito ndito
Hugo mwere ucio ri ndio ingihota gutarire mwere ucio hana ati ni mwere urituheirio nginya muturire you know ni mwere urituheirio maundu mothe so nikio igua kwena this side effects yes niguo then after ri mundu anjwa dawa iyo ri ma effects yathire he kindu aguo ni gwika ku detox mwere kana that's it hindira watukani wari kiondu ucio ri tugakika hindu kiuma na thakame nyingi biu nginya rera riuma ringi biu na muscle igakorwo ringi ni kigege tugane muscle na nikio wonaga hindi na mundu ahuthira dawa iyo agia hinya muingi ta mundu wi gym you see yes agia hinya ta mundu wi gym na nikio na mundu wi gym ri kana mundu ala mekaga gym maita maingi ri hindi aroya cuma ici moyaga nginya muscles ni mwiri wake wothe ni wibaga muscles because the circulation in the muscles ikora rigire muno the same kigakio hindi wanywa dawa iyo thini wa muscle kika kiu kana kigakio to ni muscle kigia na circulation iri iguru muno kuko nikio gikaga atia no oima gym kana rege ati utengera okaga katia thakame acoka normal na no that is what happens the alikia wiro so tikara kigere kindu ta ejaculation icokaga normal andu icio matimenyaga mundu afasti wika no ni ufati kuhuruka okay no go ni rest yes ni ufati rest hindi ru wenda guthie bara yake asa kana igati wenda guthie mugunda immediately ni ufati rest na ni ufati kunywa a lot of fluids mai maigi turume dawa iro mwiri waku nigetha yume but ungikaigwa other side effects yoka after rigwanywa dawa iyo ni ufati guthie thibitari bado ungiwa mwiri waku ndunacokora kwagirire na ni wikarire muno rigita uracokora kwagirire ni ufati guthie thibitari no wagwita horo wa gym gym is one of the natural ways iteithagiriria mwiri wa rume yes andu mathia gym andu acio mesawa alogoza mathia gym as in gym not just exercise as your lifters jigua makome sawa tondu nao ona ninge ideally nigukiona kamenya mwiri ucio wa circulation ni njega cells yao ni njega miki hao ni miega I mean those people matikona mathina maingi nikitura andu make exercise yes na twi hau ndagitari kugo hi mundu already wina thina wa hypertension ona ndagwo ni gukorwo agikuhiriria dawa eno yes without prescription yes this is after adithitari oka history yake no nige we don't even advocate that kuhuthira dawa icio ni kuri dawa ingi nyingi muno kitugaga andu acio mena mathina ma lifestyle diseases the best thing ni guka because dawa ciekuo ile mafate ko makihuthira na horo wa mirimu no mena yo record ciao na ndio sifati kukimahe nige turikiria murimu wa idio tuguga ni murimu ungihota gukorwo ukirigiteka mungithie gathabari na ndagitari waku yes andu ingi mekana na mirimu no ya ED matora na thina muingi muno thina wa mici yao kana thina wao na nio cima thiaga ningi magathina mathina matako impotence because the minute mundu ucio agia na ED aguthondekora kwagirire kinya to a point wanda no ndungi angika yani mundu twafatara jump starting you know but ugiuka mahedi wage na mathina ma ED mathina ma premature ejaculation uketene ni ukuheo dawa tutanakinya hedi au tukate ni wathira fiu hu dawa ciekuo no the best thing ni juga ni ono gikaka health no sinzi tutikuheda kitu ta investigation kana testing ono gikana hinya rihana ate because hage mokara mahenya maingi muno mapema ni na yanya niguo mapema ndio best kulenge tukoraga hau thibitari kana tumakora clinic ine kiroko tene muno no cia nige goka kurutwo batigego haraka gikimera hero nginyo kihorere niguo tulia nje tobe toroe mwiri waku nikiga tumukoro kina mathina ma ED wage mathina ma PE niki ugitukita importance niki tungimenya the root cause of the problem ona gutetheka ni utetheka na hinya muno onage let me say agimoka na mathina maya twaranire ka notice ona tikurwara rwarite it is just psychological tugakimwariria tukamurehe on board murisho nabagia kuhona immediately kumwariria tu ti mathina mothe ni kila mafatara nginya dawa magire maundu ma mundu ciaragera at that particular therapy ona therapy ni teithagia na hage tukate ni hakinya handu tingihota kumuteithia because we are not counselors ni tutuma mundu kuri counselor agithimaga kiaraniria no ge mundu ciakura ni no ajajeire muturire na ndahonire ona ndianyure dawa cia mundu so the beauty is gotiri undu mutu they kwena solution kuri thina wothe na the earlier the better the better yes niguo mehoko kwa Dr. Karo ni twethomithia to kwingaurira tuna mitheko na ni hemio twako tugithara no ni jo hihe andu mundu ngiko kenda kuria kiuria kindu cio ringi itiurikaga ni horo wama no ikorwo hiugi twira kwa tungikuona all right thank you muno no sinzi na thank you Kameme TV na ritwa Dr. Karo Moi no ngenda kwaraniria nani hara hothe ngikorwo ri within the country Kenya hara ngikorwo ri
the best thing no kuhurira thimo because tuna thibitari kundu kuingi hurira thimo twaranirie nigetha hote kumenya wengi hota guguteithia. Yeah. Rito yakwa ni Dr. Carol Moi again, sorry, na namba yako ya thimu ni 0726 331 747 0726 331 747 niguo. Nitahe mururi atiriri kana mundu no angimenya ati kana mwendo wake ni ahuthagira ndawa ici. No, okay, no age kumenya because kada ngimanyuagira kuraihu na kwenda ngimako makiaritie niguo. No, kugo no ne hinya no hinya but tukikirigwo mukarite na muri for a long time muri moi ngecenjia muri Murwere ogecenjia ni ndungirigwo muno. Okay, ni ngatho muno makiria ni gukorwo gituthomithia na njira yo njega na urathimwo muno ongerwo ugi muingi. Asante na ni ngora kure tamere TikTok itagwo atia Dr. Carol Moi na mathawo mega tuna page ito niguo Dr. Carol Kawa Health Clinics niguo. Asante sana. Mwirori wa Kameme TV wakiuga njigwa ni ikirima undu wothe ni gwikona githimi na ndagitari ayikwandikira prescription iyo ugagithie nigetha ugakorwo giteithika ni ugwati muno na to ndawa ici cika ndawa cio ciothe guthie haria chemist ukagura utarigitete kihumo gia thina ucio ni tuko tugikinyukia makinya tuthie thiini wa ikereka ringi tondu kiumia wetagithiru uguo ni kurai na murugano munene andu magithie gukorwo magigimurikwo